Thutha wa mĩeri nana kuma rĩrĩa arĩa merungu rwa mũtaratara wa gũteithĩrĩria akũrũ kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa Inua Jamii mamũkĩrire kĩgĩna kĩu kuma mũthenya wa gatatũ tarĩki 28 kiumia gĩũkĩte nĩ mekwambĩrĩria gũciamũkĩra rĩngĩ thutha wa thirikari kũrekereria ciringi bilioni 16 turuma mũgwanja. Akĩaria na Inooro TV, mũnini wa president augĩte thengia wa mahũthĩro marĩa mothe thirikari ĩnamo maigĩte mũtaratara ũcio mbere amu akũrũ makoretwo makĩgerera moritũ ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na mbueno nĩ ĩrabataraga gwĩtĩkwo na ihenya. Na nĩkĩo tũracokanĩrĩria mbeca icio na kũrĩ kũritũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marũgamĩte, no president na nĩ tũrauga reke twambe tũteithie akũrũ aya aitũ, tondũ nĩ aciari aitũ, nĩ Edward aitũ na mena mathĩna. Na aciari acio aitũ mena mathĩna na ithuĩ tũtingĩigua tũiganĩire ngoro citũ. Ũguo ngwenda kũmera wĩra ũcio twĩnaguo, na nĩkĩo ndoka kũrugũria ũhoro ũcio niĩ mwene nyendetwo nĩ president. Ũguo nĩ kuonania ũhoro ũcio nĩ ũnyitĩtwo na njĩra ya ũritũ mũno. We've had arrears that we have not paid from November to date, and we are happy to say that those funds are now ready. Government has released, treasury has been able to give us 16.7 billion. Arĩa me mũtaratara-inĩ wa Inua Jamii megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 16 cia mĩeri 8 iria makoretwo mategũciamũkĩra. Gacagu akiuga thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ ndũnecokera. President witũ mũthamaki wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte atĩ andũ acio nĩo marĩambaga kũrĩhwo mbere ya ithuĩ tũrĩhĩtwo, ithuĩ twĩna hinya na ithuĩ twĩhotete. Akũrũ acio aitũ, acio mena mawathe, ciana icio ciandigwa ikaba ikaheo mbeca ciao. Andũ aya angĩ tũraruta wĩra thirikari nĩ twacoka tũkaheo. Kwa ihinda rĩrĩ, andũ mirioni 1.2 nĩo me rungu rwa mũtaratara ũyũ, na ugĩte nĩ mekuongerera mũigana wa andũ aya ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte, onginyagia andũ mirioni 2.5. Kiuga kĩoneki gĩkĩ gĩgũkinyanĩrio nĩ mũtaratara ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ thirikari wa kuongerera magoti. Ũguo nĩ tũkwenda kwĩra akũrũ aitũ, maigua mũndũ akiuga tũtikoka nĩ aigua atĩ mamenye nĩo marĩ ona thĩna, tondũ no nginya tũngania igoti nĩgetha tũhote kũmateithia. Mbeca ici igũkorwo ikĩingĩra kũhĩtũkĩra bengi ya Cooperative, Equity, KCB, Kenya Women Microfinance, National Bank na Post Bank. Thutha wa mĩeri 8 matamũkĩrĩte kĩgĩna gĩkĩ, rĩu akũrũ matũra-inĩ mena ũndũ wa gũkenerera ũndũ ũrĩa thirikari ĩthinyĩrĩirie na kuga itemi rĩayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ta ũyũ wa gũcererwo kana kwaga gũtũmĩrwo mbeca ici ndũnecokera matukũ megũka. Ngiribota na Inooro TV kuma Karen mũciĩ kwa mũnini wa president, itagwo Jenga Kwaboi.